Hindi ya guthundura tabira itiganite cia kũguna mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, ũtungata ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ gavana wa igũrũ hamwe na MCAs kuma mbunge-inĩ ya kaunti. Waigũrũ ete mweke ũyũ gũcokeria ng'ethanĩri yake, akiuga we ndekũingĩrania na ũteti ũtarĩ na ũguni kuona arĩ wĩra-inĩ ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Na njĩra gũtinda ngĩmacokeria no ndambĩrĩria kũmacokeria nĩ gũtigana na wĩra. Na andũ ma Kĩrĩnyaga mathurire rĩu ndigarĩtie mĩaka 4 ndĩkie wĩra ũrĩa ndaberwo nĩ andũ makĩ. Mũrenda ndinde ngĩmacokeria kana mũrenda tũthiĩ na mbere tũgĩkaga ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka. Waigũrũ ongereire atĩ gũthurwo gwake itĩna-inĩ rĩa kerĩ ta mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩ kumana na gĩtĩo kĩrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩhetwo hamwe na ũigĩrĩki wake ta gavana wa Kĩrĩnyaga. Na ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ gĩtĩo kĩrĩa mabete ta gavana wa Kĩrĩnyaga na makabe gĩtĩo kĩu county government ya Kĩrĩnyaga. MCA wa Ngariama na ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kĩbĩnga augĩte gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrĩ o haraihu na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Mũrindũko Charles Nyamũ. Arĩa maroka gwĩka siasa mũmere mabe ngavana andũ kabinda tiguo na ndĩmwĩre arĩa 2027 yakinya nĩ tũgoka tiguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.